Kuihuria neko ihuria igane maoro monde sei kirara siane wakana niwe majano lile akenjera maoro wajeni kau karega kwa wai Carolina manago getheji nare une wage kauria okumirira ko wajeni tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu tuguthandura tambembe urio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufuthu muthani nyarari tonire ahana mweri uri kimakia karuruta nyanya iganjoro sine na mayure iwatogoro thiboti maitho makiredi tumiro moto ega kamwere kaigananĩirie ngithio thakane magambo tuguthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tuguthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Samburu Jamba ya wira inandare miaka miruru ndariro rasio atoyaga arinderwa na kiatatu harehariria ndi wakana akiria cia beja saimo watuas ona musai na cia kũngana gĩtiga nĩ thengiũ mũno kĩa mami tuguthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tuguthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Njogu wa Thika nĩwanyonera mũndũ icemani mũtumia ũyũ mũkoroku ũtaganĩirie ta warũhiti kĩrumithaũ na mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku airĩtu aku othe nĩagũkenia rũme wahukia rũciaro na karĩa magakwĩrica gagatũra na maithori tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tuguthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Kijo wa Majex ona nzori mũciari ndũkamwĩre ũndũ mũthoni mũtumia mwega na mane wa mũthuri ũmwe oya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tingana wa iregi ona mũthũngũ no kũhiha ngogoyo cũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ magĩthirire tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Kuihuria neko ihuria wa Icos Saimo wa Chivas yeah mami wa Jen Bragas Baila Carito Igwe Siamarito Oya mweka gawe Kuria Mogasiko Investors Producer Jobu Deni wa Widistorm Studio Marito Oya mweka gawe Kuria Mogasiko Investors
wa Widi Storm Studio. Alright, asante wega. Aya, good one. Aya, kimera mitabini to go forward jeni no ato hikorera tafarira itu ya muthenya wa muthi kuri muthenya ni wa Monday. Aya. Producer moto kama pasi. Deni wa Widi Storm Studio. Thaa inyanya ikahitukia dakika 19 gukucagurite ni ceceni yaku na mucini wotu ino tanani yakwa ni Jonya Thira. Ego tanyete bibia mia eje wa machariti ne korwa kigira kundu guku no ndu amundu matiganete na ego thina mbere gugikiria oro kidogo na ne ukorwo tugicokereria wona kirikia o guikiria abi together thaici tha ikiri tariki ni 16 mweri ne wa kehukia mbere kehukia mbere ne tugaga ati ni mweri wa March mwaka wa 2026. How are you doing? Ni ukiara hoketi oro wega we fiti ni thire kifaru haria thiaga na mbere na gwika kindu gitwo kumatha uboco waku aro muthenya biacara wanyu ihana atia. Aya ni ndie na kauru onake na ndie na oru na mundu nie no kwihorera kuria kwa bari citu Jonya Thira sina ubaya mimi sina ubaya na mutu ata mumoja doka ngana tuihurie tu hamwe nginyashiki hada wega thaa 10 mathaa meri mega na gecokia ngatho tondu we muthikiria wa miai nikora gatuite matua maku ma tutirithanie hamwe andukindekagia bara oro kidogo hata uwezi by the way uwezi na wale makiri live mwena wa Facebook page ya Inoro FM odo mwena kuria kwa Jonya Thira. Asante wega muri andu afata niko tukiaraniria na ngogo imutambura maundu maingi makihanikite weekend ino ena githirire aria marani na Ivasha ni mutigetie kindu walikuwa meda na Ivasha wakajibaba tena wamerudi rune he mjamaa ni hedi arainuka kumona Ivasha anyitirwo oro Friday guthi kuhenania arakiriku na maundu marakihanika kuria mwena wa kindu gitwo Vasha ni ndwa kindu gitwo safari ni turakoru tukiona ati arume aigi aria marari kundu ku matirari na magero matiendaga horo wa migero gwiciria rume nitugicanukite nituramenya migero wiranyu no guturia mbeca mugaturia arafu muna tutema arume nituimenyete ramegithi tutirathie acha Vasha urakoraga arume maranyitana me boys kanyitana umwe eri atatu gari ne ciao no kura marahura mbuthu matiendaga horo wa migero nikikirathie na mbere hihi ni mihukwe kunderete kana ni kwimenya tuimenyete tutirenda gitango kia Miguelos tutaki mambo ya Miguelos tutaki by the way hatujisiki turanyitana arume tukahingura ka group ka WhatsApp group ka go save twakagia kanyamu tugathie tugekundira mbuthu ci tukahora tukiriaga mburi anyama tugekenera tugathie road trip mambo ya Miguelos hatutaki mnatucheza. Osia Jomba Junior wacha ilie baba etoka mothe ine na nyina wakamondi mutotarere ruracioro amwari wanyu na nino kanyiki tuli na thuria tatu tunanera Jomwa kuria thire ni kuria watoto meire athuri Joma mukemana ndore tononie sombanire ndakinya muci uyu mugambo ndoiragwo nikio turi guko mothe guciara kwerirwo kunaga irigo ngingo ondi muci uyu na ithwe nituoka wakamondi mwikuo ondi muci uyu na ithwe nituoka wakamondi mwikuo Dr. Charles Kebusi okay. Miaka netano niendena moria
sompanga una kogoro nage koyo inene mahetia mono tondo nie maito direnda andaidege dokaroge mono ne wikari wito nago serero ge koyo ineti gotera besa ile andare na sio sirikidate dago lirenda ipamatane titokeora ondi mosioyo Marinene tuoka waka mondi moikuo Ondi mosioyo Marinene tuoka waka mondi moikuo Ela ni kairetu Okae Joineo eno adurine makunde Matuere mata githori matura dime Soro neguoyo atumia ke misiko Nyasi akairetu kamondi kagea mwene Bori nesio isitha kamene ito Nomi sia goko iorere ito edhayo Makune kona mukwa wanyina tuete Siatheire hao muovede dhire Ondi mosioyo Na inwene tuoka waka mondi moikuo Ondi mosioyo Na inwene tuoka waka mondi moikuo Natodo niwe Dorarago, nei oro moaki tuga nere oro. Netoso kiangado ne wa mokeni wanyu. Wendo no tui wanyu ne watota. Ondi mosioyo. Aivyo ne tuoka waka mondi moekuo. Ondi mosioyo. Aivyo ne tuoka waka mondi moekuo. Chua, Jenny, wamuya wa matuda, exporta munene wa makorofia, zendu waima, wauraiku, kaitaga ya fire simo irore muno, Nelly. Ale. Thank you Shoba Junior. Aya ribora tukinyirie mega dakika na 26 ithaa ritu ria mbere ritukitie thaa 8 tabarani yako ihuria jitago Jomwanya thira tukisonga naye hadi tamati. Inoro, how are you doing? Defiti wega ta wega acio ni maiko wa gatheti ndi mitambo-ini wega ta wega kuria mwena wa Gakindu muriithi se maguka digital akiri kuria mwena wa kia Mutwira Massive tuko pamoja tena sana abadura wa Kagema nawe akiri mitambo-ini. Thank you so much Maura Manchester ageithiria andu all the akiri ko Gatundu. Yeah, thank you. Asante wega. Riria ni bajarajira. Chomotia gutilo gitetera arume ati ni kwimenya mwimenyete. Ati ni kwimenya mwimenyete. Acha ati wanaume amekuwa stage. Tumekuwa stage. Toka hapa wewe. Tuonaga dike igakuya. Atujakuwa stage ni kwimenya na tukamenya ati tutugiaga kwiyenda ithuĩ twita arume toye kuhonokia kanyamu. Oi, mucokaga ninge muga watunyarara ili tutarume arume hatuwezeki tutikoragwa tari no kumukenia tumekataa hiyo gikono kiria bagia na ithuĩ tukambia na ithuĩ na kogiuria ni waku kuri mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge anjire handu haha kana ati tumekuwa stingy ama ni kwimenya tuimenyete kana ni naku
Haya, Ng'ang'a Njoroge ndona naikarira kuria kuria mwena uri wa studio kwa ngimuria woni wake. Ng'ang'a Njoroge andu marauga twarora kuria Naivasha ri ate nitefute Ng'ang'a Njoroge. Yes, Jomo, how are you? Yes. Uko salama? Nyanyi ya ndwakinde matu baba. Hau ni hega ri. Nirajigua riu. Ndirakuigua baba yitu. Hello Monday. Hello, good to see you. Thank you so much Baba Wesley Woza. Atiriri. Oti atia. Pole sana. Kuri Nidamenyithirio maundu maria wacemanirie na muthenya wa Jumamothi. No wiyumiririe muru wa ithe witu. Kwira. Maundu macio matiagaga. Kibura kiu nikiromire. Tingio bana marekia mauthi. Ikoguo tondu twi musimu wa riu wa burari. Yes. Gethwo handu. Kuria mugunda-ini gethwo handu haria hakuragio marigo. Kihando. Githi gicurio na ku marigo-ini. Tondu giti. Kingibutha no wega, kingiuma mbere ya kibuthite the better. Ndaumire nyumba around thaa ithatu. Tondoka kuracuria. Na ngimenya gutiri mbura muthenya ucio. Gutiirite na ku rugongo rwa gwitu. Koguo ni ndari ndokite toni Saturday utuku ri. Ni ndaikara day free. Kudai na kanyatha. Natari. Kudeta wina cio. Ona mabuto haria wakinyitie guku njari. Ona mbica ndi nacio. In fact, kuringana report ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, kuhũthĩire cũyo wekire wĩ empty handed. Ndambire ngĩhinga mĩrango gũkũ na itĩ. Na ngĩũria CCTV. Tondũ warĩ empty handed. Narĩ na thuti ya Ngai. Warĩ o ũrĩa wokire thĩ ĩno. Nĩ tondũ wamenya maro ĩrĩa watũngĩte njeo. Mbura nĩ yaurire yo. Na nĩũranyuire tũmaĩ tũhiũ tondũ mbura ĩyo ti hũthũ. Nĩ nyuĩte na ngakĩgĩtwo majinja. Na ngakĩgeria kwĩmenyerera. Na ndakwĩrĩte tene ũthiĩ wĩgerie gũthomera kothi ya gwĩthambĩra ĩtako curricular activity. Tondũ nonire Saturday no kumĩre maũndũ mangĩbatara ũkorwo na co-curricular ĩmwe ĩnje gũteithia. Na wanene yakwa ngũtũme kũrĩ anene. Nĩndĩramenya nĩ maratũigua. Tondũ ndahũrire thimũ ngĩmera mbura ĩrĩa ĩ gũkũ Nairobi ndino tangũkinya. Ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũnene mũite kũgweta haha. We ukinya kana wage gukinya bata mitambo ndikahore. We umikiciwa no korwo gukorwo rio muciiri mitambo ndikeke atia tukuigue ukiaria kondu kuri mitambo ndikae kuhora ngigitumira nderirwo wakinyire guku hana mbuku iyo reithagia ureirwo ukahana ocio acha nĩ rĩrĩ nĩ rorokoro ndĩroyaga tona nida rũcinĩ ngĩũka rĩ ndĩracemania na thĩna o ta ũcio ona nĩ ngũbatara kothi ĩyo ya gwĩthambĩra nĩ ngũbatara tũbatara mũthuri so pole sana mwanake ũrĩa mũrata witũ ndanoka mũthĩ ndanoka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tondu nona mathina orota mau nĩ njũĩ mwarĩ nake mathina orota mau magũkorire na mwanyamaririo mũrĩ erĩ rĩu ngari yake ĩna check engine rĩu waigua mũthuri kũharĩra hau he andũ yatubĩrire aharĩra hau rĩu akĩnjĩra Jomo ngari yako ĩthũke na ndĩroka kũu kwĩhotha ndiakwanĩrĩra anene me mĩtambo-inĩ rĩu anjĩrire kĩnjĩra ndegũka anene me mĩtambo-inĩ matikae kũigua ndeto icio no reke ngwĩre mbura nĩ yoirire mũno nĩ yoirire ya mathaa maingĩ na kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ ndĩkĩraga harĩa banga-inĩ mbura ĩno ndĩkĩraga banga-inĩ nona gũkũ ngũrĩa ikulu maĩ mageraga ikulu rĩ magera hau ũguo makomerera gate ya kenda ya ikulu exactly ona he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ nĩndĩronire mũtongoria wa bũrũri andĩka ndũmĩrĩri nĩndĩramenya ũyũ ararĩ personal Raugĩte atĩa raugĩte aracaka hana ndarabahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ ũmwe ndĩramenya ĩyo nĩ personal nĩ ũmwe wa mahutĩtio nĩ thĩna ũcio ndagerire hau ngĩũria maya maruma ikuru tondũ ikuru rĩ ikuru ira rũcinĩ ngĩũka rĩ
barabara ya kwambata Ikuru of course yo rakiri branded completely. I know. Riu ngitiria na haria mboreta mu ya Ikuru ri Nirahitukitwo nayo. hau riu tiho marakiumagira Exit. riu rira tũrorire mũtongoria ndikari ndiramenya ĩno ti ya bũrũri Personal. ĩno nĩ personal Rĩu ĩno hiu no kwega nĩgũkwagira. atĩrĩrĩ Ĩĩ. to rakĩrĩ mathungura Ndĩrĩ mathungura cia mĩaĩ. okay Na gĩtũmi kĩa ngũikĩrie mwaro mwena ũcio rĩ. Kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo Safari Rally. ĩtagwo WRC WRC. kũrĩa Naivasha na he mũndũ ndĩronire andĩka kaũndũ kega mũno karangenia mũno Arauga no amba ũrĩkie nĩgetha ngwĩre kaũndũ karĩa aroigire bas gugatirĩrĩ moni ma andũ aingĩ rĩ ehe marauga arũme aingĩ nĩ maronekaga kũndũ kũu ehe marĩ na tututu ehe twa arũme macokanĩrĩire ndundu macokanĩrĩra tututu ko nĩ Gordoni Ehe. na arũme ake arata ake aigana ũna me hamwe no tũtirona mũhĩrĩga wa Sara ehe ta hau kabere ii ũrĩa andũ makoragwo na mĩhĩrĩga ya Sara Ii. magathiĩ gwĩkenera na kũu yes rĩu ndĩkĩ ĩno kũronekaga arũme atheri me tututu mhm gagĩtuĩka arũme ndikana kwĩmenya twĩmenyete kana nĩkĩ he mũndũ anjĩra atĩ arũme nĩ makoretwo me stingy mũno ti stinginess yes arũme nĩ maremenya na mũndũ ũrũme anjia kwĩmenya rĩ yes nĩ atuĩkaga kĩndũ kũrĩ na akamenya mĩhaka yes na mũhũthĩrĩre wa indo tondũ no ũkĩhũthĩra indo ningĩ ũgĩkĩrie njano one na mũico wa ũhoro we mandĩ no wega akora exactly rĩu arũme rĩ ti stage matuĩkĩte nĩ kwĩmenya na magekũrana magetambũra yes na makamenya no mathiĩ gũkena me waika na mategũbatara kĩ arĩa ithe witũ exactly which is very important yes atĩ no tũthiĩ twĩ nawe haha na Gordon tũthiĩ handũ tũtire tũkĩona thwariga na hiti na andũ gĩthaka-inĩ tũrĩ o waika nĩguo tũtekũbatara arĩa ithe witũ that is so arũme nĩ kwĩmenya mareka atĩa maremenya tukamenya rũciũ rwitũ rwĩ na arũme nĩ kwĩmenya maremenya exactly na mũndũ akĩambia thabarĩ ya kwĩmenya rĩ nĩ agĩaga na ngũrani mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ na ndiĩ kana nĩ ũĩ arũme ta rĩu nĩ tũngiuma haha nawe tũthiĩ haha tũrĩaga haha Gordon nĩ athiaga kĩrĩa nĩ tondũ wa kanyũngũ no tũhũthĩre ciringi 300 yes na citũigane no ũngĩthiĩ na mwarĩ wa ithe witũ handũ hau nĩ ũkuona ruo no ndikanyitwo ũru ũguo nĩguo kũrĩ ndiroiga arĩa ithe witũ matigatwarwo handũ mekwo atĩa mekenere no nĩ wega rĩmwe o ta ũrĩa ona ũnjiguaga mena girls night exactly so ona arũme rĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte makemenya na kũrarĩ kwega mũno kũrĩa Naivasha ndinathiĩ niĩ nditinda ngĩteng'era gũthiĩ Naivasha tondũ nĩkuo gwitũ rĩu nĩ ona ndigagwo mũno andũ marateng'era gũthiĩ Naivasha na nĩ mũciĩ rĩu ngakĩona ũndũ ũcio no wega gũthiĩ nĩwe ta rĩu we nĩwona kwanyu nĩ Ndumberi na kũrĩa kwa Michael rĩu we no ũkorwo ũgĩthiĩ Naivasha we ndũkũrio tondũ ti kwanyu nĩnyonaga andũ aingĩ makiuma kũndũ na kũndũ moka gwitũ kũrĩa choma sufuria exactly na niĩ ndithĩaga hau ta we ndũtinda ũgĩthiĩ na handũ harĩkũ tondũ rĩu kũu nĩ gwitũ rĩu niĩ Naivasha ta rĩu kũu Hell's Gate rĩ mathiaga gũteng'erera na kũrĩa Soesambu Elementaita rĩu nĩ kũndũ rĩu niĩ rĩrĩa nyinũkĩte gĩcagi rĩ kũu nĩ kũndũ ũngĩthiaga na kanyatharatari nditinda atĩ ngĩbatara Safari Rally kuma tũramũhũra nyororoka kũrĩa rĩu nĩ gĩcagi just a village no tuge ĩyo nĩ local pub yanyu nderetio nĩ yathũka rĩu ningĩ ona aikia ona twamakenia marathiĩ studio magatũinĩra nyĩmbo ingĩ igua rũrũ rwa Njai wa Macharia ũgacindũrwo niko nini Njai wa Macharia nĩwangenia onjerete atĩ nĩũmaririkanaga ciana ngwĩra ti kĩronda kana cigo cia managu oigire atĩ ndũngĩkora we mũnini gwĩtwo ndandiũkĩana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩiri
Ngerendeke karagita te unyokere gecagi mucirerie waku angianga yake ugarurania yakinyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Nondo kere njamba gukomaneta korogota wethikereria wego gituo kamatangari Atiogeithie ciana ciaku menye kuria ithomagira uria uria wagutarete haria ukumea niguo uthe Ngerendweke karagita te unyokere gecagi mucirerie waku angianga yake ugarurania Yakinyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Andro Muhea Mheshimiwa Dheka Wandwekeire murigo kindamania ta muramba giterera ndekia kothi niguo uthukirie maica Wakite wiceketie wituage ngamburie rinda ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondu ũrĩa ũyũ Ngerendweke karagita te unyokere gecagi mucirerie waku angianga yake ugarurania Komeno yakinyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Tonia geithĩria mũthuri wa mũtumia waku Were twacina kenegio cinyagetie roru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 Atwĩkire ibura emu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya igũgũkwetha Ngerendweke karagita te unyokere gecagi mucirerie waku angianga yake ugarurania Yakinyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Jobiso salimiana Seattle sana salimiana Limbs Seattle Karis Country studio sana Thank you daddy Mama Sharia Sheria kwenda Urathikiriria Inoro FM uri ebu na matora maria marigicĩirie mitambo-inĩ ya 102.0 FM na Citizen Radio app. Download Citizen Radio app thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũthikĩrĩrie redio ciothe cia Royal Media Services. Inoro Costa
kondiendete kwaria ciakwa kamo kondiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie Kwende ndaikaraga paipuraini Kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kiarinja Ungiendire otherio gathe shanja Ungiendire otherio gathe shanja Deroko kongi mandashi Takinyago kwanda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri Nendaikarangire kwa morata Kende donge dhamera banana Bado oga singo Ende onge dhamane singo Ende onge dhamane singo Taumeta mogi dinde mangango Taumeta mogi dinde mangango Keigua ninge komade ngaragu Gedida toaru Kehagira ngiuga njeterere Ogo ni gonda uririo ni gatoro Taukaga gokerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara Andu maiyuire nja Metereire mwiri umionja Metereire mwiri umionja Iye nago tukanero Na kurigwo nikendeka Taima jando maigire mbu Yeshiragia de stage Iye nago tukanero Na kurigwo nikendeka Taima jando maigire mbu Yeshiragia de stage Santa kamo ko brandiu atika unikarugano kama woi woi Asante sana daikani 14 nigashia debe gatha kenda gukushagurite ni shesheni yaku na mushini wotu gino tana tafadhali yako ihoria. Thank you so much Jadimana, and ndakuona ni deja mwanya dhira nimekuona tena sana. Asante Jadimana korokoli ya mwena wa Ruby so fry over ajaja moto hemo wega tawega Eric wa Kirenya. Thank you so much really basha Kimodho lefty asante sana mruguto Freddy Ribono naenda kuona na mwaniki wa haraka sawa. Thank you baba jao kilimwana waheo na kuna kwa team jomonya dhira kule adhini wa WhatsApp kare kabaluluse. How are you doing wango hapa senga mwefiti wega tawega. Thank you so much.
guthuka kura kwa SMS gaicemani na mejeshi nayo ikiri ku mwena ucio na ngwira kanini nyenda gukorwo ngioya thimu ciaku tikara tukiaranagiria. Hai Njomo ucio ni Harun kuma mwena wa All Bolosat Daragwa, niko ndani kwa mitambo. Kariki Musuvio Kadhambi, thank you so much. Aya urugutu titowasha yo nawe ndakuna wega ta wega, thank you. Halo Inoro, jambo Wanyavira oyo nie otiono wake gogo-inĩ Teto Nyeri. Oho, Ũrĩa kuo burada gũkũ tondũ rakĩihũria wega ta wega. asanta wega. Na njoe rĩu thiĩ kana kĩrĩo karũtha gaithĩke harĩa rĩ. Joy nĩ twamenanire. Rĩu rĩ ndaiguĩte mwĩna mũthuri hau ũguo thiĩ ũmũthĩ anga ndakĩrĩ kuo. Mũthĩ ndanamba gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Njiguatĩte Jaja Pararu. Kĩrũma Japararu. Kĩrimũ kĩa Ngai agaithĩke harĩa rĩ. Asanta wega. Marĩtwa make ngamamenya wega. Rĩu no tũraihũria reke njĩra HSUGW harĩa harĩa Kĩrĩnyaga mũrĩithi wa Kang'ara. Thank you. Mũthuri ũgwĩtwo Michael Njogu Pastor Gorgeous othe nginya Maina wa Magũrũ ndĩmere atĩrĩrĩ magĩũke haha nginya thũ wa ngoma. Rĩu nĩ ngwenda rwĩmbo ũthakĩre rwa Kĩarũtara One who? rũrũ rugaga atĩrĩrĩ Rĩrĩ. mũtũrĩre nĩ mũritũ nĩ tũkwaria nĩ wa Kigogo-inĩ tũrĩ Inoro wa Nyathira. Thank you baba yangu, asante sana. Thank you. Wakigogo-inĩ kĩrĩ mũndũ wa bata muno makĩria. Ndĩkimaga mĩtambo-inĩ na gaicokia ngatho tondũ wewe ni mtu wetu. Halo Inoro, jambo. We, ũrĩa? Hey. Atia. Asante wega. Thank you baba yo. Asante wega. Asante. Thank you. Nitokwaria thank you brother. Ndinanyita rĩmbo rĩu etia ndokuga ndauga woi. Aya jikona ũrĩa wa Recho mũno wa Gĩthumu kĩa Anũ Kandara, asante sana kule kwa Mashani. Agatwi sawa. Halo Inoro. Jambo. Hello. Rada. Hey. Jambo Ucio bade kũhũra gũkũ. Ma ucio ndekũhũra gũkũ. Ucio kũhũra gacuru. Aya watu wa Manchester United oe. Watu wa Manchester United oe. Tũtikũhihia rĩu. Mũrahũrĩra Aston Villa. Sisi ni wa Arsenali. Mnamũkĩhũra na mũhũranĩre kũ? Ongezeeni power. Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana kamlevi niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa.
ya chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wengu. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, kamlevi niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Asante sana Bosu. Is it Bosu or Mbosu? Mbosu. Ito ni halina M. Aya, libo tukinyelewe katika idhaa tunala shihada bega dha keda. Tunasonga nayo hadi tomati. Kutabura mejeshiria ikile kule live mwena wa kuruwetu Facebook page Inoro FM. Amumukire adu avata ona nyonyini wangu tena sana. Wacha niwatambue by the way. Tukauate jamoni turekereirie mweno yoge wale amakele live. Siwezi kubali by the way, siwezi kubali nyothe mukiria miyai. Helen Maignicious Esther Du amuruguto Michelle Wajiru wange do Musonga the chairman ajira kulia mwena wa Egerton. Tuko salama tena sana. Egerton kule kwa nganga Wajiru ge kuko naibasha tikwa naibasha kidogo naibasha iko bali na Egerton studio. Aya, Gerard Wame tunaenda kuona Medikit. Thank you so much. Suzane Mudhoni wa Buru. Aya jomonji tuhemwe wega tawega Dennis Mwenda. Siasi alaja jomotu hamwe wega tawega tusonga nayo hadi tamati. Wewe ni mtu wa maana. Thank you. Nafurahia mimi ngafurahia. Aya, mruguto John wa Kirea ine anaenda kuona kakinyimani mali. Dave wa Sulire. Innocent wa Dubija Fine. Santa Dennis Mwenda siasi roligi. Aya na Benson Maina wa Engineer Matu Santos na Mose wa Udheru. Dheli na leo Makili live nyinyi wote ni mabishti wa miai. Bas kisha ongelea gwera wanoluha acha katapo. Kuja hapa Jose Katutura, nimekuona Jose Katutura, hii ni tamu sio? Aya iko wapi hii? Ndio hii Mutemegeli. Etio atwatigana ukioyo nengoma agikohengesa kiambia omarayu reu mahwetaga njeri mwete mengi reu mahwetaga njeri mwete mengi wahihahiho haihahiho ogaya takegwa reu mahwetaga njeri mwete mengi reu mahwetaga njeri mwete mengi Odika Moshete Inde iguarua Eita maithori Aririkana Uria ndakwendete Mahenirio neimwa Asia hoshi Ukendigania Tamuthika suwe Ukendigania Tamuthika suwe Wahihahiho Haihahiho Ogaya takegwa Reu mahwetaga njeri mwete mengi Reu mahwetaga njeri mwete mengi Kuihuria Nekuihuria Ahotherirwa Masuyo giteo Reu erore Ewateire tha Ukingi
ukiingira irabu-inĩ gĩtuĩka mũrebi nĩguo kundaga gũkĩra karori nĩguo kundaga gũkĩra karori wahihahiho haihahiho ogoyo takĩgwa rĩu magwĩtaga njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga njeri mwĩtemengi nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie mbeca nĩ njega gũtirĩ ũcithũire na muoyo wĩ bata gũkĩra irio cia nda wewonirio mbeca ũkĩgũrũka na njũka narua ĩthiraga o narua rĩu magwĩtaga njeri mwĩtemengi wahihahiho haihahiho ogoyo takĩgwa rĩu magwĩtaga njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga njeri mwĩtemengi machete ahũthĩrirwo acuio gĩteo rĩu wĩrore nĩwateire thaa ũkĩingĩra irabu-inĩ gĩtuĩka mũrebi nĩguo kundaga gũkĩra karori nĩguo kundaga gũkĩra karori wahihahiho haihahiho ogoyo takĩgwa rĩu magwĩtaga njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga njeri mwĩtemengi gũthinga machete the king machete Asante wega, thank you so much Machete the king riburwa kerwega muno Jerry mwĩtemegi ti Jerry mwĩtemegeri toria gugite hau kafere na rũrũ baru nĩ rwatukinyiria wega nĩ thaa kenda tabe tuthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari nene yugĩte nĩ gũcokereria mĩhang'o ya kumamũra nyũmba iria ciakĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi. Gavana Johnson Sakaja oigĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya kũnyihia hathara ya mũiyũro wa maĩ ma kĩguũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene gũkũ Nairobi. And recommend long-term improvements. Fortunately, we have found the resources that will be used for this exercise in the short term. They will clearly identify the lead agency responsible for each intervention to eliminate duplication and ensure accountability. Thirdly, recovery of riparian and floodplain areas. The national and county multi-agency team responsible for riparian and floodplain recovery has been directed to intensify enforcement and recovery. We're bringing together more equipment to recover these areas under the coordination of the Nairobi Rivers Commission. We have built structures on drainage. People have walls that are on the waterways. You will see us demolishing them starting this week.
we have to open up these areas. Akiaria na ndikia mohoro guku Nairobi, Sakaja ongereire kuga giceceni kia uthondeki wa ngari kia Grogon ekirerwo-ini rwa Nairobi undu uratuma akihatirerio muno ni muiyuro wa mai. Gukire uguo igite ni meguthamiria makanika aria mathondekagira ngari mwena wa Grogon mwena wa Ziwani niguo kumathengia ugwati-ini wa muiyuro wa mai. Ekwaragia thutha wa mucemanio na honge cia Keni Nakura irihetwo mathaa 48 kuheana riboti ya icigo iria muingi guthamio guku Nairobi. The one where we can actually set up these garages, as well as, remember, it's an ecosystem. So you have garages, you also have spare part shops, and many other businesses that depend on each other. And so that decision must be made. It was really sad losing people around a place where we know they should not be, And so we're asking that we avoid political expediency. There are people who are already asking people, these affected areas not to evacuate, but we'll have to do what has to be done to move them. No, we've not gotten to that. Remember, this is many agencies coming together. Of course, there's mitigation that we're putting together to assist them. In some areas it is foodstuffs. In some areas it is building materials where we can, but not on the areas they should not be. So if there are buildings on drainage, we'll have to remove them. You cannot have compensation there, because the building is on the wrong place. Matereba no marathingatwo mathie na mbere guthingatithia umenyereri barabara-ini niguo gwithemana na hathara ya mitino hindi no kuri na mbura nene. Muthikabu munene wa kanitha wa ACK guku bururi-ini Jackson Ole Sapit oigite mitino mingi iracangirwo ni wagi wa kihariro gatagati-ini ka matereba. Akiaria mwena wa Narok kuria ukabi-ini oritie matereba matigacindane hinya na uriku wa mai ma kiguo maria mararaha barabara-ini nyingi guku bururi-ini. Aritie riri barabara imwe ithukangitio ni mwaraho wa mai macio. Jana tu tulipotoka hapa nikielekea Narok, mvua nzito ilinyesha, barabara ikawa giza, ikabidi tutoe gari barabarani, tukasimama mpaka ilipomalizika kwa sababu hatungeona hata mtaro kama ingejaa maji. Hiyo ndio tahadhari ninataka kuuliza kila mmoja wetu kwamba ukiwa safarini na ukiwa barabarani, mvua ikiwa nzito, tafadhali usiendelee, ngoja mpaka iweze kupita kwa sababu nguvu za maji hatuwezani nayo. Na hiyo ndio tunaomba pia wale wote ambayo wanaishi mahali ambayo ni chini ama mahali barabara za maji na njia za maji, tafadhali huu ni wakati wa kuwa waangalifu sana. Thaa kenda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu. Ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Jomo. Yes, Muthuri. Ati ndaigua wira ndo gwitu gwitagwo atia? Egaton. Nurira? Egaton. Oh, Egaton ni iko? Egaton na ndi haria no ni ruguru, ni na kuruguru. Ni kundu thiini we na hau. Ku ni kwa gwitu. Oh, we na ikuru ri. Twenda tuingirire na ikuru tugithie tukiharuruka kana ti guku. Ku ni. Twathiete othoni. Egaton. Ndio mandete kia miaka no irathi Muthuri. Ti miaka ngoro na dyslexia, kiririkano kidogo. Rigwira maundu macio weigagirira ri. Tondu ndindo no riganirwo guka wira. I have never. Na wira okiri system ni uwi. Oh. Ndai na gathina igikamenyera. Twagianaga muno na munene. Rimwe ni gukagira ukamenya ukariganirwo muthini rikani ugukaga. Okay. Na akahura thimu ngaburia no. Ndiria ndugukaga ku wira uriku ni koragwo National Theatre na nditaba ira beri wa kurithia mbuku na wa guthaka mithako akajira mitambo ndiraria ukaririkana ugoka no nduki wakiriganirwo ni andu aku atariu nyathira ku umurie mwiritu wenda kuonete ku ana hendi okite itana mumenyera toni anene heti itana mumenyera ri hendi okite ngamurie nikimareka na mwanake wako akija mwanake waku akija daddy
utakiri kahi ndetikia nä kwenda å rä a mandagätarä arä a nene na kå njä korwo kä ndå ngä thä njwo thä no cio rä u to kabaguo rä u kå rä a mwarä rä kå rä a twarä å thoni rä kwa maä ma mwinlå rä kå u gwä tagwo rikia no må ciendiregete rä u kå u rä gwä tagwo rikia nä Njoro na Ikuru Igatoni rä ä haha o haha tu ahätå kana Ikuru hau mbere ndikana wanyita ngwiciria Igatoni nä yakå ingä rire må no kana he kä ndå igithä tie kuo nä ndirikanaga nä wokire nä twarä tie nawe tondå twathire o thoni kwarä Friday nä guo mwekaga mwena karwä mbo na må gä kå ra gå kå wega må no må thenya wa Friday no Thursday getha må rare na tå kä aria na inyuä na mä gambo yarä mä rå rä u ngä coka rå cinä gå gå karä ngä kå hå rä ra thimå ngä igua waria ta hatarä na netwaki itakorire twakinya na Ikuru rä tå gä kora posta ya Jose gatutura handå araina tå gä tongorio nä ikeno cia thä atä må gä kä ingä ra hau Jose inaga niä ndiå kå rä a roho wanyumä re kå njä ra atä ndä må ini å gä thiä stage na nä wega må no ona gwagatore kä ndå waina kwaya rä u må thenya å yå ngä tå gä gä å ka igongona rä waragi å tarä na netwaki tondå video nä ndä mä ronagä ra nginya å må thä rä akinyaga hau ngera nyina Njoroge ongerera podium hau na ikaikare hau ä yambe ikare hau athecere må ndå okite igongona atarä mä mbero rä nä tå renda kå må menya wega ndå na nä kå agereire nä getha mä mbero yå rä it was very unfortunate nä koragwo na tå mathä kidogo no mä aka å rä nginya mä aka yakwa nä å rä menya rä u gwitå gwä tagwo Orimagogo gwagä taua Orimagogo wanyita na ndä gå ceria nä tå gå thiä baba in fact ndarä gå tware kuo Dithemba ndarä gå tware Dithemba kä raga kå ihå ra ngå ri wä ra å cio å kä rä hia raithi må no tå kä ona nä tå gå hatä kira mama wanyu akwä te icio ingä tå ihå rie na irio tå kä ona nä å kå hatä rä rä ka tå ngä kä ona ndå ga maithenjainä rä u tondå rä a ndathire kamä tä-inä ngä mera nä å raugire ndå rä kä ndå regete ona cinja ya kå igana rä tå ihå rie na irio no å gwä tä kä ra rä u no nä kå getha igongona rä ngä nä getha å gä å ke nä wongereire marä hi tukamenya å rä a mä aka ĩrathiĩ gĩthiaga rĩ nĩ wonaga kaba ũthiĩ ona wĩ hothe nyone gwa gũtinda Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 na ng'ang'a wona mwabanga igongona rĩ mukandirikania tene idia kå rå wa kä riganä no riganä ro mukandirikania tene thank you so much ngäthiria må thuri ucio mwena wake ucio nä makungu ekå geithia tugite nä ithuä nawe kagäkwa na må kå ngå na nä kä o tå kaga harä å rä we gå gå thikä rä ria ona kuonana nawe Inoro nä rathondeka må raia wa kawaida wakinya nä å tana witå naguo ndå rä gä thimi må ciä wa tå gä no tana nä gä thomo kä å rä mi mũgambo wa mũrĩmi nä gä thomo kä a mabuku å horo wa ndini na wä tä kä o ona å ndå ire witå gä ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Mundurume uwi kwi aria ndoragira utira makania thi no mukinyitie ha njitwa Weru wa Njeri na ndirathikiriria kuihuria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Silega tia ukaende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwa miaka 70 Kenya Seed Company ikoretwo ri muruna wa hakuhi wa murimi hindi ya mahanda hari kurehe mbegu cia gikiro na hitukie ni ataramu. We murimi wikara kure gukuraga macani tukureheire hybrid 6213, 6210 na 628 na kure gukuraga kahua tukureheire H513, 517 kana DH04 na kure guikurukireru ta Murang'a, Kiambu na Machakos gura DH04 na DH02 ugie na magetha maigi. Ningĩ hurana na kigunyũ kia ngũga kana fall armyworm ukihũthĩra Emaron kuma Kenya Seed. Handa nyeki ya Boma Rods kana H628 nĩguo gĩe na silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Serafina Sally Music. Matihutanĩtie na maku
ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Asante Wega, thank you so much. Idhali tulia keri atafarira yako ihuria thaki ndeka tukireka ni 28 ndaje mama jomo oruga ati muthuri ro mwena one ni makungu na ni Gordon the Voice. No dyslexia deko ni ne Gordon hana makungu few serious ginyagata. Kenda hitu ketireka 20 tukithina vera kuihuria. Asante sana the makire mitabaine, thank you so much. Kariuki Musuvia Kariuki wa Musuvia mweneji ganu. Haya mudugu to nani huyo usio ni Kimani akiri mwena wa Keno onaenda ikuna naga utabura wegata wega panel wa inaina. How are you doing? Hi njomo niko tuned kutoka Nyandarua usio ni Fidelis ana mitabu ikorode nikalia kuihuria hadi tamati, tukisonga naye hadi tamati. Haya jamo sio ni Muregi kuma Kiabu nijize moja ya wasubu title nigithanwa sawa mimi kitisha au mimi inakujenga ni genaga muno riria gwitia request cia kutondo gwera gatabarira kuihuria ni agwikenera kujifurahisha na kucheza ma request zako. Pano ile no ndugu na mungu to John Bitu thank you. Ni wana ningia koroge misoma vizuri vilivyo. Haya tutafutana naye tutavutane nayo vilivyo audio hii. Ndio huyu kuja hapa kidogo, kuja hapa tusoge naye. John Bitu, thanks so much John Bitu akijaje mtu hamwega tamega githire mundu gitwo Dan Wandu odumu na mundu gitwo Kafoi bakiri hali mwana wa Gogoyo hatugithia hapo ini. Asante sana
Ogithirie ginya murugitwo wa Gitunda. Asante wega muri athuri afata ndani wa wa Guku. Thank you na mugithirie Bedu mwamuona hali ali. Mbetupatane hapo jioni ya leo na JJ anakekithike andu hothe akiri muri athuri afata wega bas. Nichukue simu yako 1 2 3 tukisonga nayo. Halo Inoro. Jabo. We ulia. Tigiaria nake muthenya wa umothe. Aya kacuthiriria ngona muri gutu Papa Toma agicuthia handu haha rimbo ngui yanyu. Tia kupaka muthoni digital ndagweta report ira Papa Toma. Ta ngui yanyu takugusia. Halo Inoro, jambo. Jambo. Oyo nie. Hey. Rere. Haya. Tutafutana baadaye. Ero guyanyu. Teno guyanyu na ma Jennifer. Chukua simu. Please. Hello darling. Sema. Jennifer kwa yamani kwendete. Asoka ngenda musia wanyu. Tokenda na ciana cianyu no ngui yanyu nĩ thũire uye yanyu nĩ thũire ndendaga kũigua mũgambo wakwa ĩtũraga ĩndũrĩkagĩria taĩri cia maithikiri yakwa gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu ũmĩre nĩ mũthoni wanyu na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire ndũkakũracia no ĩkowo. Ekwa kudira getine Neresire tie kogora mode Engekango eranga megonia Ningendera arora nerona Ege karibe nyingerasia Engeigwa ngeweta keingoine Yokaga ekumete duda Tokiario ngetwane maitoguo Okoraga inyingatite Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu ũmĩre nĩ mũthoni wanyu na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire ndũgakũracia no ĩkowo. Eni ngĩona ta ĩkarũma mami tũgĩũka kũracia ndĩretĩkire nĩ thũire njũkĩte na choma ndĩmĩonge Kumeikeria oria ndironirio no uge rĩrĩaga mĩramba hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte na kwaga yanjĩtĩire mũrata wayo tomanjugaga ndirĩ ihenya ndahĩtũkaga bondabonda gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu ũmĩre nĩ mũthoni wanyu na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire ndũkakũracia no ĩkowo. Unanichekelea Jennifer? Sorry. Hakere kendo itandaga kuona Yendaga kuona ngĩgũkici Nĩtayonaga ngĩkũhenia Amĩiguithie ningĩkũhenia Yetĩkĩra niĩ ngakũhikia Ũhiki nĩ karĩa wega Ĩcinĩrwo nyama kiro 4 na ĩkĩrĩrwo kachumbari Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu ũmĩre ndĩ mũthoni wanyu na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩire ndũgakũracia no ĩkowo. Yendaga kuona ngĩgũkici Nĩtayonaga ngĩkũhenia Tamĩiguithie ningĩkũhenia Yetĩkĩra niĩ ngakũhikia Ũhiki nĩ karĩa wega Ĩcinĩrwo nyama kiro 4
na yekere wakachumbari goto makwenguye yanyu Jennifer umire ndi muthoni wanyu Jennifer na riria ngoka engogire Jennifer yukakura ciano ikowo Holy sweetheart. sawa nokai emwanya na gatare jini kasoka gona ningui no ningui juru mono meithia mwalimu wa babos geta wa canteen doke no menye no ni juru Asante sana Papa Toma, thank you. Aburajo dia jamori boru nero nero Papa Toma reta gugwia. Jennifer umire ndi muthoni wanyu Jennifer ngoka engogire Jennifer yukakura tugithie gwetha migero tene ne twathiaga gwetha mugero akora nginya rĩu ngui yao nĩ ĩkũĩ na mahiũ mao mothe nĩ makũĩ gathiaga gũthiĩ gwetha mĩgero tũndũ bani gũthiĩ kũmateithia gwatũra ngũ gũthandũra mbembe athiĩ gũteithia nginya gũkama gũtwara iria ndĩri ng'ombe yao nĩ ĩthiĩ hau ĩkũmenye wathiĩ kũu ũkamĩigua mo getawa canteen andũ mĩgwe njoku doke atĩ nĩ kwĩhotha nginya ũthoni tia mbaya hiyo kwĩhotha gwa thikũ ici tĩrĩ gũthiĩ gũteithania kwa mũndũ kwa mũngero gũtithiaga gũteithania cemanagia na mwethe gwa gĩkombe ũkamba kamũgũtha kĩmburaki kamũgũtha njagi kamũra mũthe mũthuri thai kamukaga handavu mwere nginya munderia kabegi nokai baya tena sana aya kenda hitukitie dakika ni 30. Thank you so much kwa kuchagua television yako hii na mushini wote ginotana Inoro FM. How are you doing? Tafara yako ihuria tugetie dakika 30 nigetha tukorwo tukiinikiriria akiri mundu wa bata. Thank you so much. Tunasonga nayo vilivyo terere alama kile mtabuni kina nani Mwakida wake mwana wa Subuki MC mtarajiwa. Thank you baba yangu. Jamaa mwega thugurari ndagura tukiririkana kalikio wa karanu akiri mwana wa ng'ari wa karadi wewe achana na mambo ya thuguri wewe mundu hetwo rutha kwali horo wa thuguri wa mbuku cia kwa guku no mundu gwetwo Jeff Muga hapana ni aracichongoa muno no redi twaihura peke yake. Hainja motion ni mere nichezee wimbo ya kamuthamaki wendo waku ni ukodi wake. Sawa Jorogi Mtetezi, thank you so much. Mimi nichukue simu yako tubonga bonge iko easy Monday no koragia na uko tukiiria thiko hamwe name tukisonga nayo vilivyo pole pole tu na shiriki kwa sisi kuka ugiguthakira moja kwa moja. Are we together? Hello Inoro, jambo. Yes Kamau. Hi. Ukioneka brother mwana wa Matara. Yes. No ukihorera horeire haha ngiguthikiriria gakena. Asante. Ndagikena no kuigwa tini urathikiriria mwena ucio. Na Matara ndi kwega kwina thayo. Asante wega. Tutithamaga Inoro, bitaba Inoro ni ehotanire. Thank you. Andũ othe a Matara mageithĩke. Thank you baba yo. Aya bas usitukanie githemba oro giki ni usitukania vilivyo apio kiberiti Chome Studio.
Ati ni wa reggae sasa. Israel vibration. There's no end. Tejobo, kwani umeamua aje? Aya, tumeamua vivyo hivyo. Mudhe didi yetu wajomo by the way, mudhe ni Monday. Gwito Ras Edu. Abu shake hizo dready is no end. Jomo huna dready, shake hiyo kipara. Twakana. Do a good thing, oh no, 'cause every day there is Jah loving, yeah. And principalities and powers, them planning war on the hour, yes. And spiritual wickedness in a high places. I saw the children cry, I saw the children die, I saw much fuss and fight against the truth and right. Jah love within, stronger than their sins. Them just can't conquer Jah love within. Oh no, keep it up, your children, living up your roots. Well, every tree stay up by its roots, yeah. I make we sing and shout, tell it all about a Jah live and reign, and he is still the same. Oh yeah. Principalities and powers, them planning war on the hour, yes. A spiritual wickedness in a high places. I saw the children cry, I saw the children die, I saw much fuss and fight against the truth and right. Ni thari ya kere tukiyuria, ni tuihurie. Stronger than their sins, them just can't conquer Jah love within. Oh no, and keep it up, your children, living up your roots. Well, every tree stay up by its roots, yeah. I make we sing and shout, tell it all about a Jah live and reign, and he is still the same. Oh, whoa, whoa, now, yeah, hey, hey, hey. Whoa, whoa, now, yeah, hey, hey, yeah. And some of them are the branches, and some of them are the leaves. Well, I strictly I and I are the roots, yeah. Keep it up your roots, Shesheni hakuwe nawe. living up your roots. Well, every tree stay up by its roots, yeah. Live it up your children, teach the children the truth. Well,
strictly I and I at the roots. Yeah, yeah. Whoa, whoa, now I and I at the roots. Oh, whoa, whoa, now. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, now. I and I at the roots. Whoa, whoa, yeah. Whoa, yeah. Aya, thank you. Adi Ras Adi Edu. Ras di Edu. Wagwan Rasta. Wagwan Rasta. Can you join a pull up from the top DJ? And now. Lakini ya mudogo tu Gaddafi kilikuwa mwana waka Wangware anasema jomo hiyo reggae iko top tena sana, tusonge nao vivyo hivyo. Haya, tutagaja tupetule biro yala kisho kerelia tukizina bina tawalira ito yako ihoria itakojo mwanya thira keda ikahituke dakika ni mirongo 34 tuigue Gorono ya Wonjoria. Gorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Bunge ya bũrũri nĩ yanĩrĩire mĩhang'o ya kwambĩrĩria cikaro cia kuoya maoni ma mũingĩ megiĩ nyongerera ya bajeti ya mũigana wa ciringi birioni 145.8 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Karani wa bunge ya bũrũri Samuel Njoroge augĩte ndeto ĩno nĩ ĩtwarĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti nĩguo ĩthũrimwo. Mamwe ma mendekithia macio maratanya nyongerera ya mĩcara, tabarĩra cia ũthii wa na mbere na tabarĩra cia kũrũgamĩrĩrwo nĩ honge ingĩ, hamwe na gũthũrima ũngania wa igoti na ũrĩa rĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Rĩu mũingĩ wĩna nginya tarĩki 19 mweri ũyũ wetatũ mwaka ũyũ makorwo marutĩte maoni mao gwĩ kamĩtĩ ĩyo. Gorono ya Wonjoria. Anyitĩmi thĩinĩ wa rũhonge rwa mĩkawa mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru mathigatĩte thirikari kuongerera ihinda rĩa ngari cia mahenya cia safari irarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria na metha itũ ya Gorono ya Wonjoria maugĩte rũhonge rwa mĩkawa na wonjoria nĩ rũkoretwo rũkĩgunĩka makĩria kuma na mahenya macio kuma mwaka wa 2021. Thĩinĩ wa mwaka wa 2021 na 2022 mahenya macio macongĩire ciringi birioni 38 kwĩ ũtonga wa bũrũri, gũkũ naguo mwaka wa 2024 na 2025 ũgĩcangĩra ciringi birioni 3 harĩ ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mawĩra 24,000. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Tourism Board nĩwe June Chepkemei augĩte mahenya macio nĩ makoretwo makĩiga bũrũri wa Kenya mbere ya ũthiũ wa thĩ yothe. Na macino matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Aya basi. Aya, eboro kujete tito washa kujete jomo adu ali othe medete nyimbo cia gatore kindu kahariganirwo nio. Amu ona medete tabarira ya kuihoria na amu ni jikarite haha nigetha ngagutungatira we. Ona Katoliki wote tumsifu Yesu Kristo milele na milele daima. Mahujaji wa imani pamoja katika sala. Agedia mwihoko amwe mahawa ine. Ali othe medete nyimbo cia Katoliki mikono yote juu. Twende sasa. Father Bogwa, Father Kiarie. Tegemeo letu wewe,
maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku. Bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu. Asante sana, tegemeo letu Gehoka. Aidha mada tenye bosi Katoliki na wana Katoliki wote wamesikia mzuri. Haya, tumeta kwa Mount Kizitu. Ndio wakati tutakuwa we. Haya, tabeta die mwenolio geto dunga wajure gona shihada dha 10 niuka atuthomere maria marakunuka. Mohoro-ini maitu ithare kihada. Right, wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu ni ukuigua ati thirikari ya Russia kuga ndĩgũkua mũrigo wa Kenya arĩa marerĩkana gũtungata mbũtũ-inĩ ya mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Gavana Johnson Sakaja atha kuga nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya kũmamũrĩra andũ arĩa makĩte nyũmba ndere-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi, na ekwĩrwo atatũ a wĩici wa makandamia kũragwo nĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu tũkomane thutha wa ndagĩka 13 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithare hada. Basi tutagaja shihadite gadha 10 itigeti ndagika oro 13 peke yake agicokereria njuketwirane bye bye asia onije karibu mukurino makijira mokite no murugitu muthamaki nigetha matutiririe hau hage gwetwo Chadu mundu Chadu mundu mburuka ya weta retio ni ng'ang'a wa Njoroge. Maendia munyandithi fora maelava tene wandirikira neguo kana ni menge wigwa wenonge kendo akwa nyiteirie niye nditoragia fashoni tondo irane irafutirwo tokijeta wanio muthendire kendo ingioyo spola suti my forma
Spora maindia kai wale mburoka ya wendo. Spora maindia kai wale mburoka ya wendo. Ambesha Irikana munyendi wetu arugirie mukanawe. Ugicokia ngatho kiuga mwaka uyu wina magetha. Nawage muku wendi getha vuma makia ngoro. Ithe Yohana matatu iria ciarutia Naivasha. Karagita wanie safari randi niko wao. Sike iguothe shari mapawa useria. Magigutua pepetanie igagwo ni kigitumi. Kubewe taxi gari ukondo na wengi. Kubewe taxi gari ukondo na wengi ndole ruti. Bakira mware disitiri mbiuta wa wendo. Ukana manamba chokora kokoni watenja. Ona nduleli katondo bata wakunembesha. Mundu ageshoka kuma wakunda lekendo. Sababu ya pendo ilola komu dhunguranyo. Mapenzi mtigiso ama kumenye kachwa. Pedosho wa ifango iya mamondo tanjohi. Spora munyendi ukitwalitira mapenzi. Spora mpenzi ukitwalitira mapenzi kwa wote. Mwade wakuona weli yote aga wa mwene. Tateia mutumia wako ane wendo yo waku. Ukindigithia temakona ati niendale wa mbere. Wakereti wa gatatu switi ona watano dionero. Ucio mane murimu watukanire na thakame. Wagucenjagia rume akuta nguo cia mwiri. Umuthi ni Kamau kesho ni Onyango. Mutiso na Wafula masupe apati wa pendo. Mutiso na Wafula masupe apati wa pendo lako. Tondo kwalia mando chaguraga. Kanini na kanene ndo menyage mwenire mugiro. Iguka tivava wanie kinyasha na shiao. Ukamera ni kuoya maeswiti kenjeri wa ngoma. Kufunja mifupa kama madomeno iko. Oheage matigio mawendo na kisi mitumba. Wihitage uli wakwa ili otwalite laini. Spola mpenzi ukalia ini pendo letu. Spola mpenzi ukalia ini pendo letu nawe. Nderagone kiwashi wanangu na Jose wafunda. Ate di kwa tano mena Naivasha ya shokire gwaku. Ona mbara ya roiro waku kabira ni anjeraga. Ate wahete rume 10 Tetima semania. Kwe alego waku kwa hana gata wa sandamu. Kinyamo shimeni magere mwone guteithura. Bigari cia fujo ikihũthĩra tiangazi. Kwa sababu ya tamaa yako kuwa kama fisi. Kwa sababu ya tamaa yako kuwa kama fisi motere. Mothe makugemia na rangi. Wamondo rangi wake ngwire wendo ngirorekaga. Ungekuambi utembesti saindi ya tausi. Ama wetire mtumba biti wa kwigerio ni arume. Spora wege bima na isigia kunyotora arume. Tutuko ti muthenya waku wendo ni mshono. Kujali masirayo uwaga furu mokereti. Turuka na mathaiwe charu ondo chaguraga. Spora maindia switi ogitua magu na rume. Spora maindia switi ogitua magu na rume othe. Corona wiki ndo inganda wakuroto mashitwe. Taukumilia na maoro jeiri marege tuli. Koro endo ni moni mondo muniende amona wondi. Sababu wa dhambu imeikumba dunia sasa. Tikienda kuraia ingo ta coco wa njoka. Namo magũrũ makwa nĩnjehane rũruto.
kwa sababu ya ukimwi. My sweet nimekusali, kizuri chanjiuza, kibaya chatembea. Kizuri chanjiuza, ama kibaya chatembea. Songa Kabira Gaidia Kigoshi na Joso Wafunda na wanango Yolo wanatoyo aumete kwanyu oko unaivasha Thank you. Kebushi na kirathira arore mwe inda. Ore reciria ati kebushi ke boro broka ya wendo. Rocha du. Reciria ati ni guthie na mbere ore gia piki ukaigua inda. Twakana. Wati uguo hangenga. Thank you. Asante sana gaishokia gatho muthikiria Inoro FM. Thank you. Okire mundu wa fata muno makiria. Aliathe makiri mitambo ina economy ti request yaku dare muguthakira pia kesho ni siku. Aya, jamuru muno wade Matthew, asante sana. Nyige. Mudugo to bethe ni matuti. Kariki muso videkio. Aya, good. Aliathe makiri mitambo ina muri adofata muno makiria temani nenywe. Pia ni kesho ni siku. Nigetha gutige moko-ine mambudu gitu Karim Mukurino nejo akirejera okite makiri na moro makia. Thank you so much panel wa inainao na we thank you le bakiri kura team Njomo Wanyathira asanti alia the now makiri kura live mwena wa Facebook page ya Inoro mwena wa TikTok vina bede kutufollow ku like na kushare post tisio the mwena watu ile matu amaku na tugetu matoto hamwe amaukoro ati nitukunyitira sesheni akuhe nawe mushi wote ginotana ausio. Thank you. Nakutagura bijeshi kana na mburi to David wa Johi make Jaden wa Gigigitao mburi to Jamleki John Temunesh Kajeri. Haya basi na mburi to nani uyaliswa Mboi. Thank you. Ajaja mukimaliza nipate hapa tu. Niko hapa. Mimi nakupata fair. Nikada tukidie mode ma tigenete. Pasagitao, pasagatifa wagitao. Onae, thank you so much. Haya, gotige na roro katempa. Tukutane kesho. Ni eje tago Njomo Wanyathira. Bye and bye for now. Ni dhaishi la vie kwa bedu. Very fast. Mashomo de waku agawana
Ndahurire thimo kĩnjikie buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingawa ya kũruta roko ndahurire thimo kĩnjikie buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingawa ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikana thindĩkĩrĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matacoreke kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikana thindĩkĩrĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matacoreke kiugo wendo ndahurire thimo kĩnjikie buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingawa ya kũruta roko ndahurire thimo kĩnjikie buroko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe yo nginya kĩroko tambũre vingawa ya kũruta roko kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũra. Aya basi broko riboroka tempani ruro inikiri tafarira itu ya muthenya wa umuthi ya kuihuria thaici tuciandite wega thaa 10 tabututhie metha-ini ya mohoro na murugutu ng'ang'a wa Njoroge thutha ucio sure mugambo ucio uraigua uganitwo kundu na kundu. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro hwainĩ. Thirikari ya Russia kuga ndĩgũkua mũrigo wa Kenya arĩa marerĩkana gũtungata mbũtũ-inĩ ya mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Gavana Johnson Sakaja atha kuga nĩ ekwambĩka mĩhang'o ya kũmamũrĩra andũ arĩa makĩte nyũmba ndere-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi na ekwĩra ũtatu wa wĩici wa makandamia kũragwo nĩ mũingĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thirdly, recovery of riparian and floodplain areas. The National and County Multi-Agency Team responsible for riparian and floodplain recovery has been directed to intensify enforcement and recovery. We're bringing together more equipment. There was smell all over, which led officers to the right house and it was broken into. Unfortunately, the owner of the said house was not present. Andũ aya kũrĩhwo nĩ wega no nĩgetha marĩhwo rĩ ti wĩra marutĩte matirarĩhwo wĩra marutĩire nĩ mbeca bũrũri mararĩhwo nacio nĩgetha marĩhwo na mbeca ici rĩ harĩ iroima rĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte marĩhwo rĩ andũ aya rĩ nake wake atia. Ndio wakati tutakuwa tuna submit hiyo list, wale tumeverify watakuwa compensated na watakuwa taken into account katika reparations ambayo serikali itakuwa inafanya. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa wana ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria kũraya na Kenya kũrĩa thirikari ya Russia yugĩte ndĩgũkua mũrigo wa kũrehe a Kenya arĩa makwamĩte bũrũri-inĩ ũcio na arĩa makoretwo magĩtungata mbũtũ-inĩ ya mbirarũ ya bũrũri ũcio wa Russia. Minister wa maũndũ ma nanja thirikari-inĩ ya Russia Sergei Lavrov oigĩte gũtiarĩ ngirimiti oro yothe gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Russia ĩgiĩ kwandĩkithio kwa Kenya mbũtũ-inĩ ya mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio. Hamwe na ũguo oigĩte thirikari ya Kenya na thirikari ya Russia nĩ ĩkanjĩte marũa ma kambuni cia Kenya iria ikoretwo igĩtwara a Kenya bũrũri-inĩ ũcio kũruta mawĩra matiganĩte. Minister ũcio ekwaragia thutha wa gũcemania na Minister Nyabara Wycliffe Musalia Mudavadi ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ President William Ruto mũciĩ-inĩ wa Moscow kũrũmĩrĩra kĩrĩro gĩa bamĩrĩ nyingĩ gũkũ Kenya iria endwa ao mathiĩte Russia na magacoka kwaga kuonekana. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari nene yugĩte nĩ ĩgũcokereria mĩhang'o ya kũmamũra nyũmba iria ciakĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi. Gavana Johnson Sakaja atha oigĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya kũnyihia hathara ya mũiyũro wa maĩ ma kĩguũ ĩrĩa ĩgũmĩire gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. And recommend long-term improvements
Fortunately, we have found the resources that will be used for this exercise in the short term. They will clearly identify the lead agency responsible for each intervention to eliminate duplication and ensure accountability. Thirdly, recovery of riparian and floodplain areas. The national and county multi-agency team responsible for riparian and floodplain recovery has been directed to intensify enforcement and recovery. We're bringing together more equipment to recover these areas under the coordination of the Nairobi Rivers Commission. We have built structures on drainage. People have walls that are on the waterways. You will see us demolishing them starting this week. We have to open up these areas. Akiaria na andiki a mohoro gũkũ Nairobi, Sakaja ongereire kuga gĩceceni kĩa ũthondeki wa ngari kĩa Grogon kĩrĩ rũĩ-inĩ rwa Nairobi ũndũ ũrĩa ũratũma akĩhatĩrĩria mũno nĩ mũiyũro wa maĩ. Gũkĩrĩ ũguo oigĩte nĩ megũthamĩria makanika arĩa makoragwo kũrĩa Grogon mwena wa Ziwani nĩguo kũmathengia ũgwati-inĩ wa mbura ya mũiyũro. Kwaragia thutha wa gũcemania na maabitha honge cia Kenya Nakura iria ihetwo mathaa 48 kũheana riboti ya icigo iria mũingĩ ũgũthamio. Where we can actually set up these garages, as well as, remember, it's an ecosystem. So you have garages, you also have spare part shops, and many other businesses that depend on each other. And so that decision must be made. It was really sad losing people around a place where we know they should not be, And so we're asking that we avoid political expediency. There are people who are already asking people, these affected areas not to evacuate. But we'll have to do what has to be done to move them. No, we've not got into that. Remember, this is many agencies coming together. Of course, there's mitigation that we are putting together to assist them. In some areas it is foodstuffs. In some areas it is building materials where we can, but not on the areas they should not be. So if the buildings on drainage, we'll have to remove them. You cannot have compensation there, because the building is on the wrong place. Neri 40 ya Jathani Kamau etoigire Nyeri kuria na kiatatu aria ne kwirwa wici wa makadamia ne moragirwo ne muingi itora-ini ria Thage-ini mwena wa Tetu kaunti-ini ya Nyeri oro makiria ugite matharikirwo ne muingi na gutungio bara kiundu thona gukua hau mbere ya maabitha a borithi makinyite na andu a family cia atatu acio marenda kihoto kia endu ao kionekane makiuga moima mahitia muingi kuya watho moko-ini mao. Meri ya atatu acio ne rikite guthamirio mocarĩ-ini ya thibitari wa Nyeri rĩrĩ maobitha a borithi mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo. Mushi watu ginotana. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orotete ateti arĩa maracokia bũrũri na thutha kũhĩtũkĩra ũteti wa ũkabira. Akĩaria kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, President oigĩte bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya ma kĩũteti na gũthengia ũteti wa ũkabira wa mĩaka ya nahau kabere. Orĩtie atongoria mĩahũ-inĩ yothe ya kĩũteti kũhunjia ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na kũhĩmbĩria mũingĩ wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. Siasa ya Kenya imebadilika. Kuna watu wanafikiria ya kwamba matusi na kuitana majina na mambo ya fitina ati inaweza kupeleka Kenya mahali popote. Siasa chafu ya kuitana majina inaweza kupeleka Kenya mahali popote. Munasema fitina, hatutaki. Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi wenye akili duni. Hawajui mambo ya kupanga Kenya. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni sarakasi, na wanataka kugawanya taifa letu la Kenya. Tugithie na mbere ni ati nake munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki akinyiririe kuga thirikari ni heanite kuhingia ciraniro ciothe ciayo kuria Kenya. Akiaria kuria kaunti-ini ya Embu, Kindiki oigite thutha wa thirikari kugacirithia wonjoria wa bũrũri riu ni ihinda ria kurikia tabarĩra cia ũkũria iria cirakwamite. Wale ambao walikuwa wanasema serikali haifanye kazi, watch the space, watch the space. Hii mwaka, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, huu ndio mwaka ambayo ile kazi yote ilikuwa imebaki tutaifanya hapa Runyenjes, hapa Embu na Kenya mzima. Ni kazi asubuhi na kazi jioni, ni kazi Jumatatu mpaka Jumapili, ni kazi Januari mpaka Disemba. Huu ndio mwaka ambao tutatengeneza Kenya ikae sawa sawa.
hamwe na uguo oigite watho wa kũnyerotha ũrĩmi ithogora-inĩ ya kahũa ũrĩa wĩrĩra gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president ũtanyĩte kuongerera umithio harĩ mũrĩmi. Kindiki agũcerete kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu gũthũrima waki wa gĩceceni kĩa Huduma Center gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes. Munajua ya kwamba bei ya kahawa imeenda juu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si bei ya kahawa imeimarika? Last week Rais ametia saini ule sheria ya kahawa, the Coffee Act, ambaye sasa inaenda kunyorosha sekta ya kahawa iende ikuwe bora hata zaidi. Ito gitigana na icio kuma Embu nĩ atĩ kamĩtĩ ya gũthingĩcĩra marĩhi ma ngarama ya hathara kũrĩ andũ arĩa morirwo nĩ endwa ao kana kũgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ yũrĩtie ateti metheme kũingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ĩyo. Kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ KNHRC hamwe na amemba 10 a kamĩtĩ ĩrĩa yamorirwo nĩ president moigĩte marenda gũtabania mĩhang'o ĩyo na ũbacĩrĩri mũnene, na kamĩtĩ ĩyo ĩhete andũ a bamĩrĩ icio 21 makorwo mandĩkithĩtie endwa ao arĩa moragirwo kana kũgurara nĩguo mũtaratara wa kũmarĩha wambĩrĩrie. Itanya rĩa kamĩtĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩkĩtie wĩra wayo mbere ya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ na bamĩrĩ icio ikamũkĩra marĩhi ma ngarama. So kile ambacho tunangojea sasa ni list ya watu ambayo hawakuwa wamereport pahali popote, citizens na NGOs na civil society organizations ambao wako na list ya watu ambao walidhulumiwa 2017, 2024, 2025. Tunaomba kwamba mlete hiyo information ili tuweze kuverify, alafu tuwaweke katika list ambayo already tuko nayo, ndio wakati tutakuwa tuna submit hiyo list, wale tumeverify watakuwa compensated na watakuwa taken into account katika reparations ambayo serikali itakuwa inafanya. Na tumesema kwamba tena kwa wakati huu kwa supplementary budget serikali ilikuwa imeweka 2 billion kucompensate hawa watu ambao tutakuwa tunapeana list. Nao mbeũ njĩthĩ hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngero cia mĩrũrũngano. Ĩndĩ nĩ mekĩrĩire nganja ũhoti wa kamĩtĩ ya KNHRC gũkorwo na namba njiganu ya andũ arĩa mahutirio nĩ ngero icio maranĩirie na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ magĩrĩirwo gũkorwo andũ acio marĩ arĩhe nĩ ũndũ wa andũ arĩa matigirwo nĩ andũ ao endwa ao magĩrĩirwo gũkorwo marĩ arĩhe nĩ thirikari. Ĩyo yarĩ part ya maũndũ maya mothe, ũguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ arĩhe. For me it doesn't make sense to me because perpetrators of those injustices are still in the society. So when you tell me that you have allocated 2 billion shillings, we still have a long way to go to bring about justice in the society. Makinyita mbaru ikinya rĩa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngero cia mĩrũrũngano, ateteria ya ihoto cia kĩũmũndũ hamwe na mbeũ njĩthĩ no mendekithĩtie makinya ma kĩwatho gũtacũkĩrio arĩa makuruhanirio na ngero ici. Andũ aya kũrĩhwo nĩ wega, no nĩgetha marĩhwo ti wĩra marutĩte, matirarĩhwo wĩra marutĩire, nĩ mbia cia bũrũri mararĩhwo nacio. Nĩgetha marĩhwo na mbeca ici rĩ, harĩ iroima rĩ, mũndũ ũrĩa ũtũmĩte marĩhwo rĩ, andũ aya rĩ, nake wake atĩa? That is now the perpetrator. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nake oerwo hatua. So the justice must be there and compensation must also be there. Ende ona kũrĩ ũguo nĩ mekĩrĩire nganja ũhoti wa thirikari gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ othe, makiuga namba ngindĩrĩku ya Kenya ya ndĩoĩkaine. Some people never reported such instances to the police station. So getting the correct data or the accurate information or accurate statistics of how many people maybe lost their lives, the victims of such protest, I think we don't have the exact number. They don't have the exact number, yeah. Gĩtingĩigana tondũ kwĩna mburoko gatagatĩ-inĩ kao, koguo na citingĩkinyĩra ũrĩa wathĩ ũrĩa wahutirio nĩ ũhoro ũcio, tondũ ciũkaga cimuramurĩtwo ũrĩa cirathiĩ ũgakorwo na cirakinya ciĩta gĩbaũ gĩgũteithia mũndũ nakĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugĩ tana Inoro FM kuma Ndagũrĩti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe.
Tuigire Naikuru kuria maabitha borithi kuria muciini wa Naikuru ni mahithukitie njoi cia ibango rita makiria ma 2,000 itura-ini ria Buruburu ihithitwo muciini umwe. Munene wa borithi kuria kaunti ya Naikuru Samuel Boit oigite makunyairwo ni muingi uria hakanite na muci ucio kumana na muhera moru uria ukoretwo kiuma muciini ucio. Hamwe na uguo ni arutite mukana kuri onjoria thukuru-ini ya njoi cia thumu akiuga thirikari ni kungathandira nao kuma kuria muciini wa Naikuru. Robert Wamaina ari na uhoro uyu makiria. Itura-ini ria Buruburu guku muciini wa Naikuru ni kuo njohi ino ihithukirio mathaa ma miaraho ni maabitha borithi. Munene wa borithi guku Naikuru Samuel Boit agikira mukonde ciigie birigiceni ya kuhitana na ndamathi eno. There was smell all over, which led officers to the right house and it was broken into. Unfortunately, the owner of the said house was not present. Upon entering into the house, there were a large consignment of changa stuck in various boxes. The recovered items are approximately over 2,000 liters of changa, and the same is suspected to have been ferried from far end of the Western Kenya, particular Busia. Ni njohi iria ikoretwo ikiringio na ndawa gwatita ethano na gutiga kihiri kia mbeu njithi mareigege muciini wa Naikuru. Ene ngari aria makoretwo makihuthika kumagaria njohi ino makiheo mukana muhio ni thirikari. I would like to warn the businessmen in the industry of matatu or buses or personal vehicle. I know you are aware of what you are carrying and you cannot assist us to tell or to inform the police to take necessary action. Also, I'm warning you, when you are dealing in such an activity, your days also are numbered. We will catch up very soon. Aikari itura-ini riri ria Buruburu ni magathiriirie thirikari ni undu wa birigiceni ino. Makiuga kwa ihinda nyumba ino ikoretwo iri hinge ndikihera kia njohi ino giacoka gukunyanira biashara iria ikoretwo igithie na mbere thiini. Hiyo nyumba information ambayo tumepata kutoka kwa ploti ni jamaa mmoja ambaye anafanya kazi mahali ambapo anafanya kazi inajulikana. Tunaelewa he's a guard somewhere. Yeye peke yake ndo anakaa, kwa hivyo anatoka asubuhi na anarudi jioni. So there is a big probability that huu mzigo huo unafika usiku. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Buruburu icigirira-ini cia mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Riboti yo kuma kuria muciini wa Naikuru ni atuhingira mohoro maitu ma